Aikari a Kayole, Karaĩ na Kĩhooto wondi-inĩ ya Lake View nĩo mahutĩtio mũno nĩ wĩici ũyũ wa waya cia thitima iria iheaga mwaki matawa ma kũmũrĩkĩra aikari matũũra-inĩ, thĩna ũrĩa ũcũngĩrĩire wĩkinaĩ wongerereke na rĩu aikari matigĩtwo na ng'ano tu cia ũrĩa matawa maya marahũthĩtie mũtũrĩre wao kumana na ũguni wa ũtheri ũtukũ. Na itũra rĩrĩ rĩrarĩ rĩega mũno tondũ hĩndĩ ĩyo gũtararĩ na ũici wa thitima wa thitima cia street light kũrarĩ kwega mũno, gũtirarĩ na nduma. No kuma hĩndĩ ĩrĩa matuĩkire nĩ matuĩka nĩ akũrenga kĩmbo cia matawa macio rĩ, tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ aingĩ nĩ maratunywo indo ciao, andũ aingĩ makagio, gũgakorwo kwĩna ũici mũingĩ mũno, manyũmba magatuĩka ma gũtuo. Rĩrĩa kwĩna Mulika Mwizi gũkoragwo gwĩ kwega mũno tondũ ĩmũrĩkaga kila pahali ona mũndũ agĩũka nĩ ũrona. Rĩu thaa ici ĩkunũranĩtio ĩkaiywo mawaya. Araramĩka nĩ ũndũ wa gĩtawa gĩkĩ na nĩ matawa maingĩ mokaga makarutwo o twathondekerwo nĩ mheshimiwa ningĩ magoka makarutania. Na nĩ maratũcokia thutha mũno tondũ rĩu haha ngarigo nĩ atĩa ngwĩka tondũ hatirĩ mbeca ciatengetwo cia maintenance ya matawa maya, na nĩkĩo rĩu nĩ ndĩrahoya thĩinĩ wa county ona na angĩkorwo nĩ budget committee o kau, tondũ ũici ũyũ wĩ kũndũ guothe rĩ, tũmenye ũrĩa tũgwĩka matũtengere mbeca cia maintenance ya matawa maya, tondũ hatikĩrĩ bata wa gwĩkĩra gatawa nĩ ũthũkire, ndũrĩ na ngirobu, nĩ wĩirwo kĩmbo. Kũringana na aikari, nĩ wĩici ũrakorwo wĩkĩirwo mathabu nĩ arĩa maraũtabania, makĩrĩkana marohia rĩrĩa thitima ciora na magakonya waya ici cia matawa maya. Mweri 24 nĩ kworire thitima kũndũ guothe, na no ũrigo nĩ ũkora wa aina gani aharibu oru magĩũka kũrenga kĩmbo ĩrĩa. Kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe matawa matano nĩ marutĩtwo waya makarũkio kĩmbo na magatuĩka ma kũhora. Onjoria arĩa maigĩte biacara ciao matuka-inĩ marĩa marĩ matũũra-inĩ maya marauga wĩici ũyũ wagagĩtio na mĩrutĩre yao ya wĩra, na amwe makauga ona mĩinũkĩre maumĩte mawĩra-inĩ nĩ ĩrakorwo na guoya nĩ ũndũ wa nduma. Tũrahinga tene tondũ rĩu kwĩna guoya mũingĩ mũno, tondũ mokaga megiritanĩtie na rũthingo kwagĩa nduma, ona mũndũ akĩingĩra wĩra-inĩ ndũngĩmenya. Rĩu ũrambindwo ũhinge tene tondũ gũtirĩ na security njega. Rĩu tũtirona gwa kũinũkĩra hwaĩ-inĩ, no rĩrĩa matawa mekuo nĩ tũinũkaga wega tũkĩyonaga, no rĩrĩa matarĩ kuo tũkoraga andũ matwetereire barabara. Gwakinya mathaa ma ũtukũ nĩ tũrakorwo tũkĩgio nĩ akora mũno, tondũ ihinda rĩu nĩrĩo makoragwo magĩka maũndũ moru. Ũguo rĩ, no tũrie thigari ihinda rĩu nĩrĩo tũrabatara gũkorwo twĩna security mũno. Wũici wa matawa maya ũkoretwo ũkĩcũngĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri, aikari a matũra marĩa mahutĩtio makiuga nĩ makoretwo makĩrĩmĩra ũgitĩri ũyũ na njĩra nene, noguo makoria thirikari kũingĩrĩra na gũikia ngono aici aya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.